ekire wega ndimucokerie ngatho ni meciria macio mureciririe mutumitwo ni Ngai nake President Uhuru ningumuria na gitio etikire ogu Bishop marogire tondu acio nomo acio ni mokuma kwi Ngai ni mumakeri koguo ni njui President de maundu maingi na de bara na de una mundu no mumuigiri wa kigenyo semania na deputy waku uguo Bishop marauga onake ni arauga ni anyoteire mundozi wake semaniai ucoke semania na opposition munyitane inyuothe ri urathi kundu thiaga na momothe ndugatige uyu kana uyu endelea nao wote thina deputy waku thina Raila uguo Kalonzo mothe mete kura 2022 twakinya Your Excellency we ni utwiraga na ni watwirie ni ugatwite kuria Sagana State Lodge no riu ndugatwite Sagana State Lodge twite Kirinyaga State Lodge tondu kibo riu no garurire tuke Kirinyaga State Lodge tumirange mamenye Kirinyaga andu mamenye ni wendete Kirinyaga na ni gwaku koguo ni ndapiru ta chairman waku wa Jubilee ta Heroda na murata guo tondu president murata wakwa